Atĩ wonekana na mũirĩtu kana nginya wonekana na mũtumia wa mũndũ kwisha maneno. Nĩkĩ nĩkĩ gĩkĩ ũheaga andũ aya? Going cuckoo, so cuckoo, 'cause I love you. I'm going cuckoo. Atĩ kairĩtu ona waika ndũkoima akiri-inĩ nĩ tũmaũndũ tũrĩa twega twekaga ĩ wangeci ndwĩtie uba ũngore ĩndĩ kamaki cingĩũnũra mwarĩ wa maitũ tiga gwĩtigĩra wamona ĩ ha tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kĩndũ ta kĩu ũguo. Haya na nĩ haha tũkinyĩte ithuĩ tũtirĩrĩte na thĩna ithuĩ twĩrerete na mwathani na makĩria gagĩkũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ gwa Kururia TV. Niĩ njĩtagwo Jojo wa Kamau na ngwĩraga nĩ kũka chonjo kama jonjo, na angĩgĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gwĩkinya gũkũ, kanyamũ ka red karĩ hau kahana biribiri kandĩkĩtwo subscribe, no kũhihinya na wĩka ũguo ũgũkorwo subscribe. Na mũthenya wa ũmũthĩ o ta ũrĩa ũrakĩona twĩna Viki Vikita kali sana, taugaga nĩ Kali Sana Records, no ndiĩ kana rita rĩrĩ arakĩrekondeire Kali Sana Records. Ũkorwo tũkĩaranĩria nake na makĩria hihi tũkĩmenye hihi thabarĩ yake ĩkoretwo ĩkĩhana atĩa, kwĩrwo atĩa. Gũtirĩ na ũru gathuri. Karibu sana gũkũ gwa Kururia o rĩngĩ. Thengiũ, ndakena nĩ gũcoka rĩngĩ, ndona nĩ ũrakũra gathuri. Ah, thiĩte mũno, thiĩte mũno. Nĩ ngatho. Tũgacokeria Ngai ngatho. Otherwise mũtũrĩre ũkoretwo ũhana atĩa? Mũtũrĩre no kũng'ang'ana, maguta makahaimba, no tũtũire tũtũragio nĩ kwĩyũmia. Nginya mwena wanyu wa content creation na maũndũ mothe ma nyĩmbo. Ĩĩ, kũndũ guothe rĩu nĩ ũkang'ang'ana gathuri, ũtangĩgiginyana wĩke tũmaũndũ tũrĩa wĩkaga na hinya na kĩo nĩ ũkũmĩra. Reke twambĩrĩrie gĩtũmi gĩakwa gwĩta gũkũ nĩ ũndũ wa mashup ũrakorirwo ũkĩrekereria kiumia gĩkĩ. Hihi no twĩre idea ĩyo yothe ĩraumanire nako? Ah, ĩraumire ira thaa 6 na idea ĩyo yaumanĩte na ĩrĩa ya mbere mahe mashup nĩ twekĩte interview ĩyo ĩngĩ, koguo noyo inspiration ĩyo ĩngĩ andũ makiuga njĩke njĩke, no ndĩrona ngerie handũ ha ĩhũrwo na ĩkorwo ĩ programmed ta ya mbere ĩno ĩrahũrwo na ngita na response ti njũru, ĩrangenia. Ĩno nĩ ndaihu, nĩ ya ndagĩka 8, ĩna nyĩmbo 16. Ya mbere yarĩ ya ndagĩka 2 na nyĩmbo 14. Nĩ kĩĩ kĩngĩtũma kana ũngĩtara mũndũ ũngĩ arenda gũthikĩrĩria rwĩmbo single, handũ ha gũthikĩrĩria rwĩmbo single oke athikĩrĩrie mashup? Wega wa mashup ĩkoragwo a combination of hit songs, koguo nĩ raithi a enjoy nyĩmbo nyingĩ anda rwĩmbo rũmwe. No ti atĩ nĩ ũru gũthikĩrĩria single, no rĩu yakwa ndĩra combine nyĩmbo nyingĩ na ndagĩka nini. Ũguo nĩguo ingiuga. No ngiuga response ya mafans yaku ikoretwo ĩhana atĩa? Nĩ njega, so far so good. Marauga ci sawa, selection ya nyĩmbo nĩ njega, thauti nĩ twakĩhetwo hanini, koguo tũgacokeria Ngai ngatho. Andũ aingĩ hihi makũhananagia na gũgatuĩka madem matiendaga gũkuona na anake nĩ marateta mũno makĩria, marauga atĩ wonekana na mũirĩtu kana nginya wonekana na mũtumia wa mũndũ kwisha maneno. Nĩkĩ nĩkĩ gĩkĩ ũheaga andũ aya? Kũu no kwenda gũthũkĩria rĩtwa gathuri. Niĩ no harĩa ndĩ mũndũ social, nĩ njaragia na andũ aingĩ, koguo no kũnjigĩrĩra igenyo. We nĩ wanjara na mũndũ waku we? Reke icio tũtikarie mbere ya kamera. No niĩ ndikoragwo ũru na mũndũ. Mũndũ angĩnyona na mũndũ wake rĩ, gũtirĩ ũndũ tũraendereza hau, no ũrata hihi no gũkĩmenyana. Mĩeri 3 mĩthiru rĩ, Nyambu Ithaga rĩrĩ nĩ ekĩrire mbica harĩa thĩinĩ wa Facebook na ũrĩa mwakĩikarĩte na mbica-inĩ ĩyo andũ nĩ matirwo na ciũria nyingĩ. Mũthenya ũngĩ nĩ erĩga gwĩkĩra mbica ĩngĩ harĩa na ĩkiuga jitayarisheni na baby shower. Hihi no gĩtwĩre kwĩna kaũndũ gakĩrĩ ho kati yaku na Nyambu Ithaga rĩ, ũgĩtherie ũhoro ũcio? Andũ matirĩ hĩndĩ makaga ũndũ wa kuga, koguo keciume nene. Keciume nene. Hihi ũngĩtaũra ũrata waku na Nyambura ũkoragwo ũhana atĩa? Tũrĩ aratega, we are just good friends. Ũcio ingĩ keciume nene. No tũrĩ aratega, nĩ mũrata wakwa mũno. Ĩni. Nĩ tũronire mũndũ ũgwĩtwo Aunt Jemima ũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩrĩa wa playlist ciake na content creation yake. Hihi kũrutithania wĩra nake gũkoretwo kũhana atĩa? Wa mbere ndekenire mũno Aunt Jemima anjĩta, tondũ I also do comedy na kũina, so auntie anjĩtire from that bit of comedy, na nĩ gĩtĩo kĩnene mũno gwĩtwo nĩ mũndũ ta Auntie Jemima, tondũ no ta ũrĩa ũkĩũĩ nĩ mũndũ wĩ handũ na ibindi ciake nĩ igĩteithagia mũndũ, koguo he kĩrĩa aronire na ona response ĩyo ndĩarĩ njũru. Eka clip twekire hau, in fact nĩ tũrarire ira na next week nĩ tũkorwo tũgĩshoot kĩndũ kĩngĩ. Koguo nĩ ngatho kũrĩ Auntie Jemima. Mafansi aku nĩ makoretwo makĩũrĩrĩria nĩkĩ mwekanire na Brenda Jones mũticutaga hamwe thikũ ici, because the same content ĩrĩa mwacutaga na Brenda Jones ndĩ mũrambire gũshoot na Naomi. Hihi relationship yaku na Brenda Jones nĩkĩ gĩathire na mbere? Icio nĩ ndeto ingĩ nacio itangĩenda kwarĩrĩria mũno, tondũ andũ aingĩ nĩ moĩ ũrĩa gũhi gwagĩthire. Na Brenda nĩ twaragia, e sawa, twahota gũcoka na Naomi. Ti the same. Naomi twathakaga ta mũirĩtu mũkũrũ hanini, Brenda arĩ anti wa haria. There's a difference ĩyo nĩyo andũ matarangeta. It's more of the same content, no Brenda nĩ anti wa haria, Naomi nĩ slightly older lady akĩnikatia niĩ, no ni constant tondũ ni Ben 10. No twahota gũcoka, not sure, but twahota gũcoka. Brenda, we are in good terms, nĩ twaragia. It was her birthday actually. Happy birthday to you, Brenda. Nĩ twaragagia, we are okay. Nĩ wari ũhoro wa Ben 10 wekora in real life now, wĩrĩ Ben 10 handũ kana no wende? Ndirĩ ndekora na ndĩ kichwa ngumu, ndiwĩcia kwĩ mũndũ ũngĩhotana na ũgũrũki. Ndĩ kichwa ngumu, ndingĩhota kũigĩka. Ke twethe mbeca, tondũ Ngai nĩ agĩtũrathimĩte na hinya wa mwĩrĩ na iheo, koguo no twĩyethere mbia handũ ha kũigwo. Ũngĩkĩenda no ngwethere kĩmwe. Cũcũ wanyu nĩ ũmũpostage mũno harĩa mwena wa social media. No twĩre hihi kana tũtarĩrie relationship yaku na cũcũ wanyu hihi ĩkoretwo ĩhana atĩa? Ũndũ wa andũ hihi matoĩ, I lost my mom when I was very young, na kuma hĩndĩ ĩyo cũcũ nĩwe wanjoire na niĩ nderetwo nĩ cũcũ, koguo ona ũmũthĩ ũyũ I take her like my mom, na gũtirĩ ũndũ ũngĩũka ũingĩrĩre niĩ na cũcũ. Ona kĩndũ gĩothe kĩngĩũka kĩingĩrĩre he cũcũ, no tũhĩtanie nake. Mũtumia ũcio ndĩmũhete gĩtĩo mũno, nĩwe ũnderete na ona harĩa nginyĩte nĩ cũcũ, na ngũtũra ndĩmũinagĩra. Nĩ ndĩmũkithagia ũrimũ cũcũ, nĩ ndĩmũnyitaga twathiĩ tũkaina TikTok nake, no nĩ akenaga ona kwa njĩra ndĩ mũgũrũki, ndĩ mũgũrũki waku cũcũ. Na mũinĩre rwĩmbo rũmwe. Ndĩmũine rwĩmbo rũmwe? Mũine rwĩmbo rũrĩkũ? Tondũ ndĩmũtiritaga ta mami rĩ, no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ĩ maitũ witũ, ndigagwĩta rĩtwa na ndikagũtengũra cũcũ, ndĩgwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai yakwa ya kerĩ. Ngai aromũhe matukũ maingĩ aikare haha nginya anyone, nginya nduĩke kĩrĩa nyendaga. No ũkoragwo ũgĩkũ inspire thĩinĩ wa mũgithi to the male, tũcoke tũthiĩ he female? Ngenda ĩtagwo Samido ĩ ngoro njega mũno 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 mũno, na Waithaka wa Jane. Those two nĩ andũ ega mũno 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 mũno. Female, female. Female nĩ Joy wa Macharia na Cardi. Joy wa Macharia nĩ ainaga wega. Nĩkĩ watheka wagweta Joy wa Macharia? Watheka tini no nĩ nyendete Joy na nĩ nyendete Wangari Cardi. Hihi ũngĩhota gũtũtarĩria content creation ya Kenya rĩ, nĩho ũrona ta ĩrathiĩ ĩkĩgũaga kana nĩho ũrona ĩrathiĩ ĩkĩambataga? Kĩũria kĩu ingĩcokia atĩa? No menya o mũndũ ahetwo kĩheo tofauti, ithuothe tũrĩ ahe iheo tofauti, koguo ndigwĩciria harĩ handũ kĩrathiĩ gĩkĩgũa, no mũndũ anyitĩrĩre harĩa arĩ. You work on your talent, work on it. Either way, consistency nĩwe twendagia ũguo, hatirĩ handũ atĩ kĩheo kĩrathiĩ thĩ. Nĩwe ũrutĩre kĩheo gĩaku wĩra, mũico mũico nĩ gĩkarĩha. Na tũkĩrĩkĩrĩria hihi rĩ, no heane maybe an advice to those people, andũ arĩa mareka content creation, arĩa maraingĩra thĩinĩ wa ũini? Ũini na content creation, nĩwe wambe ũmenye nĩ kĩĩ gĩ thĩinĩ waku. Niĩ njĩkaga ciothe kũrathimwo, no we ũngĩigua na hau no ũine, ũngĩigua no act comedy, ũngĩigua wĩ actor kana kĩ, we kinyĩrĩria hau, ndũgatige. Ĩka ũndũ ũcio ũmũthĩ, rũciũ, rũciũ rũu rũngĩ, tinda ũgĩcokera ũndũ ũcio, mũthenya ũmwe no ũkarĩha. Mũndũ ũgwĩtwo Jua Kali ainire nyĩmbo 11. His 12th song, rwĩmbo rwake rwa 12 nĩruo amenyekire naruo. Athiaga studio akarekondi rwĩmbo rũmwe, igĩrĩ, ithatũ, inya, 11, amenyekire na rwĩmbo rwake rwa 12. Koguo onawe o ũrĩa Shiro wa GP ugaga, tũgiginyane tũgiginyane, mũico mũico no ũkona matunda. Nĩguo. Hihi na kũrĩ mayengs arĩa hihi makoragwo magũikĩtie maitho, ona ũkũmera atĩa? Nĩ mathiĩ na mbere na gũikia maitho o kũrĩa tũgacemanĩria. Makamenya njĩtagwo Victor. Aya, no akĩigua ũcio etagwo Victor, na Max nĩ akĩmwĩhĩtĩra mũkĩmenya agĩtagwo Victor, etagwo Vicky Victor kana Victor Chege. No ũyũ nĩ ũrĩa hihi akoragwo arĩ mũru, wamuona na mũirĩtu handũ kana mũtumia. Ũkamenya ũcio ndakũrĩkĩrĩra wega. No in the meantime tũkũrĩkĩria hau, ngwĩraga nĩ kũkaa chonjo kama majonjo. Ndũkariganĩrwo gũ subscribe, gũ share na gũ comment. Nginya next time, bye bye, peace.